uguo nigetha tuone thaburi ya muthenya ni thaburi ya 100 thaburi ya 100 ugiririai Jehova na gikeno kirindi giothe gia thi tungatirai Jehova o mukenete ukai mbere yake na nduhio menyai ati we Jehova niwe Ngai niwe watumbire ithuĩ tũrĩ yake tũrĩ andũ ake nĩ ithuĩ ng'ondu cia rũũru rwake tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho mũingĩre nja-inĩ ciake na rwĩmbo rwa kũmũgoca mũgatheni mũrathime rĩtwa rĩake amu Jehova nĩ mwega ũtugi wake nĩ wa tene na tene kwĩhokeka gwake ona kuo gũkinyagĩra njiarwa ciothe ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tuigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo nĩndatharagia arĩa Mwathani agocwo tũgũthoma thĩinĩ wa thimo 38. Rekei tũthome thĩinĩ wa Ayubu 38 twambĩrĩirie mũhari ũcio wa mbere. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩcokeria Ayubu ũhoro kĩhuhũkanio-inĩ akiuga atĩrĩ, nĩ ũyũ ũrekĩra kĩrĩra nduma na ndeto itarĩ cia ũmenyo. Ta ihotorere rĩu ta mũndũ mũrũme, amu nĩ ngũkũũria nawe ũkĩmenyithie. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndakire gĩtina-inĩ gĩa thĩ-rĩ, we warĩ ha? Ndũkiuge akorwo wĩna ũũgĩ wa kũmenya. Nũũ wathimire kũrĩa igũkinya, amu we nĩ ũkĩũĩ? Kana nũũ wamĩtambũrũkirie rũrigi rwa kũgera? Makinya ma itugĩ ciayo-rĩ, mahandirwo kĩĩ-inĩ? Kana nũũ waigire ihiga rĩayo rĩako-inĩ? Hĩndĩ ĩrĩa njata cia rũcinĩ ciainire o hamwe,
na ariũ a Ngai othe magĩkĩanĩrĩra nĩ gũkena. Kana no wahingĩire iria rĩrĩa inene na mĩrango rĩrĩa rĩatorokire rĩkiuma ihu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatũire matu nguo yarĩo ngĩgĩtũma ndumanu ĩtuĩke tama warĩo ta ũrĩa ĩrigicagĩrio mwana na ngĩrĩkĩrĩra mũhaka mũtwe nĩ niĩ ngĩkĩrĩhingĩra na mĩgĩko ona mĩrango ngĩkiuga ũrĩkinyaga o hau na ndũkanagarere hau nĩho makũmbĩ maku megũgũmi marĩtũmagĩrĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kwĩhoya ithuothe kanitha tũrũgame kwaya matũtongorie nĩgetha tũine tũkĩharĩria kũigua ithomo rĩa kerĩ. Ndiũĩ gĩtũmi gĩa ũtugi ũcio ũrĩa ndonirio nĩ Ngai. Ndiarĩ na mwĩhoko wa wendo ũcio kana ũhonokio wa Jesũ. tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa kerĩ kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka Akolosai 1 kwambĩrĩria mũhari wa 15 nginya wa 20. Na nĩ ngũthoma.
nake niwe muhianire wa uria Ngai ahana, owe utonekaga na niwe wambire kurigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondu riri indo ciothe ikiumbwo ni ciombirwo na undu wake, iria iri iguru onacio iria iri thi, iria cionekaga ona iria itonekaga, ona ciatuika ni ite cia unene kana ene wathani kana mothamaki ona kana mahinya, ciothe ri ni kumbwo ciombirwo na undu wake niguo ituike ciake. Nake we niwe utuire oho mbere indo ciothe itanagia, nacio ciothe ituraga inyitetio niwe. Ningi niwe mutwe wa mwiri ari guo kanitha, nake niwe wa kiambiriria na niwe irigithathi ria andu aria manakua, nigetha maundu-ini mothe atuike nowe wa mbere. Nigukorwo uyuru wothe wa Ngai niwetikirire gutura thiini wake, niguo ati undu wake maundu-ini mothe macoke kuiguithanio na Ngai. Ni undu wa uria arehire thayo na undu wa thakame iria yaitirwo mutharabai-ini wake, mothe ri maiguithanio na Ngai na undu wake, na mangituika ni maguku thi ona kana ma iguru. Giki nikio kiugo kia Ngai. Ni ngatho kuri Ngai. Reke iturugame ithuothe kanitha nigetha tunyitane na Kristiano wa thi yothe na aria mathire mbere itu tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumwo. Nititikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mungu wa iguru na thi, na agitikia Yesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wa Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciringe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtwĩkĩte Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũikare muhonokia witũ Jesu aturutire. Rekei tuhoe na umĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riiri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia.
Ngai mwene hinya wothe mahinda maingi ni twagagagio ni ihuhukanio cia moyo uyu na mahinda ta macio ni tumakaga na tugatangika. Twahoya ututeithie guikara twiguite tukimenyaga ati guoko gwaku ni gutunyitiriire. Ni undu ucio tukihokaga hinya waku uria urutaga wira thiini witu. Twakurehere mabataro maitu mothe na maundu maria tutangikaga nimo. Twahoya kweruhio naguo thayo waku uria utamenyekaga uria utari wathanage thiini witu hingo ciothe. Amen. Nitukunyitanira hamwe ithuothe tondu tubataritio ni thayo ihoya riu ria mbere. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa muthamaki wa thayo, tugicoka na tukihurũka ni utuhonokagia. Riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya. Tuma tutuike andũ a kũmathaga thayo, na ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩtũkũhoya ihoya rĩa wega wa Ngai, na tondũ ithuothe nĩtũgũbatara wega ũcio tũnyitanĩre hamwe ihoya rĩu rĩa mbere. Ngai mwene hinya wothe nĩũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri. Ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku. Tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa maamũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagira rũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake ũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu witũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega na nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Nĩtũkũgĩa na kahinda ga gũkira tũgĩciria ona tũgĩthugunda thĩinĩ wa ngoro citũ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, ũrĩa Ngai atũrutĩte, haha mwathani atũkinyithĩtie, o tũgĩciragia o kũhoera andũ arĩa angĩ mangĩkorwo makĩgerera moritũ. Nĩ kahinda kega ga gwĩciria maũndũ macio. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamwambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arũaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri waku. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgooci rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩtũkũnyitanĩra hamwe ithuothe ihoya rĩa ũrĩa warĩ mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ
magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya ũngĩenda ũtũhingĩrie tigo wanga tũgũwatha nĩwe ndo waku. Hau nĩho tũgũkinyia gĩcunjĩ gitũ kĩa mbere kĩa mahoya. Twakinya hau tũte praise and worship moke matũtongorie nĩgetha tũgoce Mwathani, na ithuĩ ithuothe tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Mũtigakĩriganĩrwo, ũmũthĩ tũgũikara tũcanjamũkĩte tũkenete. Rĩu wakĩona kamera yagĩũka harĩ we, ndũgagĩtukithie gĩthithi, ũkĩmenya ũronwo thĩ yothe. We are live on Inooro TV, na nĩguo ithuothe tũgĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Kanitha rekei tũrũgame ithuothe tũgĩe na mweke wa kũgoca. Praise and worship, karibuni. Yes, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndũkĩgeithia andũ acio kuhanĩrĩirie nao umere karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Geithia mũndũ no mũrendaga kũraihĩrie gĩthomo. Yes. Twenda kwambĩrĩria Jeff na nĩ Jane tũkũrathimwo. Yes, Bena.
Eria mundu cio nĩ harĩirie kũgoca Ngai angĩkorwo nĩ harĩirie hũrĩra Ngai rũĩ rwega wapisha ngona vigelegele. Akira
Thank you.
Yenda wambararie moko maku tugithathaia Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũmwĩre tu nĩ agĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana take thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twakwambararia Jehova. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ngoro idara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ngoro idara wa kũgegania. Ndakwambararia,
wega ndĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhinga kĩrũmu harĩa matonyera Jehova kamaitha bũrũri wa Juda Isiraeli gwothe rĩtwa rĩaku njega ndĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhinga kĩrũmu harĩa matonyera Jehova kamaitha Jehova nĩ wega Jehova nĩ twauga nĩ wega tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhete rĩtwa rĩaku rĩrĩ mũthiringo mũirige na mũraihu na igũrũ tũragĩra na tũgateng'erera tũkahonoka nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa wega na tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũhithĩte nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũrĩa ũrũĩte mbara citũ nĩ twakwambararia Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega tiga nĩwe ũkoretwo mwena-inĩ witũ Jehova Ngai wa matu-inĩ thũ citũ nĩ ingĩtũmeretie andũ tũngĩorotetwo nĩ arĩa nĩ thũ citũ Mwathani no nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ ndũrekete tũkinye hau ithe witũ nĩ tũngĩconekete tiga ũkoretwo ũrĩ mwena-inĩ witũ amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai nĩ ũtũtugĩte na mĩtugĩre ya matu-inĩ nĩ ũtũtongoretie na ndiagĩ na mũthĩgi waku Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire mbara citũ Mwathani nĩ ũtũhithĩte ũhitho-inĩ waku tũkaga kuonwo nĩ thũ nĩ ũtũgegetie na ũgatuĩka wega Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci amũkĩra gĩtĩo gĩothe nĩ wega na nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũgoce na tũthathaiye rĩtwa rĩaku igongona rĩa gũkũgoca na gũgũthathaiya twagũthaitha ũrĩtĩkĩre wĩ gĩgongona-inĩ gĩaku mũciĩ wa matu-inĩ na ũrĩa wĩkagĩra arĩa makũgocaga na magũthathaiya na manaroho twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra mĩaraho ya ũmũthĩ ithe witũ nĩ twakũrehera mĩciĩ itũ arĩa magweta athuri ao twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaigua arĩa mahoera atumia ao wĩtĩkĩre kũmaigua arĩa maneana ciana ciao na kũrĩ we wĩtĩkĩre kũmaigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũmekĩre ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ngoro ciao ciĩrirĩirie kũringana na ũtonga waku na wendo waku matu-inĩ Mwathani ithe witũ kũrĩ makũririkania ũhoro wa mawĩra ma moko mao marĩ makwĩandĩka na makwandĩkwo Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarorera mawĩra mao Mwathani na nĩgetha ũmarathime Ngai wa matu-inĩ beyond measure for the glory and honor of your name, O God. Jehova Ngai kũrĩ marehe biacara ciao mbere-inĩ yaku ithe witũ wĩtĩkĩra kũmarorera Ngai na ũmarũmbũiye ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmarũmbũiya na ũmekĩre ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmekĩra Mwathani ithe witũ nĩ wega nĩ gũtũigua rĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ithe witũ mehia nomo mangĩgiria ũtũigue na nĩ twahera mbere yaku Jehova Daudi augire korwo ararĩ na mehia ndũngĩramũiguire na ithuĩ nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no nĩ ũtwĩrĩire na kiugo gĩaku Ngai atĩ Ngai wa matu-inĩ tũngĩmahumbũra we wĩ mwega na ũrĩ mũigua tha na nĩ ũgũtũrekera mehia maitũ ĩtĩkĩra gũtũrekera Mwathani nĩwe ũtwĩrĩire ona mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ Jehova Ngai wa matu-inĩ twamerira na twamahera nĩ ũgatũtheria tũhane ta ira hingia kiugo gĩaku Ngai tondũ nĩ twamahera tũrĩ mbere yaku wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai ithe witũ tũrekere ithe witũ nĩ twaneana bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku
twaguthaitha wetekera gutugitira na gutumenyerera na gwako gwaku gutura igoro ria mĩciĩ itũ niwe ugete no wathaga kĩrathimo harĩa harĩ na ũiguano twaria unity in our families, oh God, that you may command your blessing in our families, oh God, for the glory and honor of your name. Turorere athuri aitu, turorere atumia aitu, turorere ciana citu Mwathani, ututurie gwaku Mwathani, nitukwenda tugakorwo ho mutĩ-inĩ wa muoyo na andũ aitu na bamĩrĩ citu Mwathani. Ndukanareke no mwaka gwo Mwathani no rĩo kĩiywo mayo nĩ ngoma twagũthaitha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩra kũmũcokereria rũru-inĩ rwaku Mwathani nĩtũgakena tũgĩtonya muoyo-inĩ tũrĩ na andũ aitũ na bamĩrĩ citũ Mwathani kĩmagucĩrĩrie no meendere Mwathani ithe witũ no marehe gwaku no matũrie nĩgetha matikanaumie ũthamaki-inĩ waku Ngai rĩu na matukũ marĩa maroka Mũrungu ithe witũ nĩ kũngĩkorwo kũrĩ na mabataro ithe witũ mabamĩrĩ citũ twagũthaitha ũtũrorere na ritho rĩa tha kũrĩa gũtarĩ thayũ twaria thayũ waku kũrĩa marabatara financial breakthrough twagũthaitha ũmahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twarehe kanitha waku mũtheru mbere yaku Ngai na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrorera kanitha ithe witũ rĩrĩ shaitani aretha wa kũhĩngĩca twagũthaitha ũtũhithe Mwathani na nĩgetha tũkũgocage na manaroho rĩrĩa twatũngana thĩinĩ wa ihe wa nyũmba yaku Ngai nawe ũgũkorwo ho gwaku gũkagucĩrĩrio nĩ kĩgoco gitũ ithe witũ thuthuria kanitha na nĩgetha ũige wega na nĩgetha tũhote kũhunjia ndũmĩrĩri yaku ituri-inĩ ciothe cia thĩ Mwathani fulfill the great commission that we go to all the corners of the world and make disciples of out men. Jehova Ngai wa matu-inĩ tũtingĩhota ũtangĩtũhotithia ithe witũ twaneana arĩa matongoragia makanitha moko-inĩ maku na nĩgetha makĩrĩithia ng'ondu ciaku Ngai wega na ũtugi waku ũmaiganage ũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we na nĩgetha macirĩithie ũrĩa ũngĩenda nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca Ngai bũrũri witũ ũrĩ moko-inĩ maku Ngai twagũtĩĩa nĩ harĩa ũkinyĩtie bũrũri ũyũ wa Kenya ithe witũ tũtieciragia nĩ tũgakinya no nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ woete bũrũri witũ na igũrũ Mwathani ona gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ ithe witũ tũtiagĩte kuona wĩhokeku waku gatagatĩ-inĩ ka maruo maingĩ tũtiagĩte kuona guoko gwaku bũrũri-inĩ witũ nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tũrakwĩhokera bũrũri wa Kenya na twagũthaitha wĩtĩkĩra kũũtira on the three pillars that is economic pillar the political pillar and the social pillar dear Lord strengthen na wega waku Ngai na nĩgetha bũrũri witũ wĩhate nĩ ũndũ wa ithuĩ na generation iria iroka we commit the leaders of our country into your able hands na twakwĩhokera o Mwathani nĩgetha mathe Ngai wa matu-inĩ arĩ we na nĩgetha magĩtua matua marĩa marĩtuaga magakorwo maratua magwĩtigĩrĩte Ngai o matua marĩa mangĩrũgamia bũrũri witũ na ũngĩkona ũru mbere ya bũrũri witũ ũgatũtharĩra bũrũri Ngai wa matu-inĩ ũngĩkona mbara mbere ya Kenya ũgatũtharĩra Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩ wonaga nĩ tondũ we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ we nĩ wĩkaga ithe witũ na nowe wĩna nja ya bũrũri witũ nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca ithe witũ nĩ tũrorere mabataro maitũ rĩrĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twagũthaitha gũtikagĩe na ũmwe kuma haha Ngai wa matu-inĩ atatũnganĩte na hinya waku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen tũikare thĩ ciana cia Sunday school Uwapoke ibada
God. Praise God again. My name is Victor and I have a memory verse. Philippians 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Praise God. Praise God again. My name is Eric and I have a memory verse. Philippians 4 verse 20. It says, to our God and Father, be glory forever and ever. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Fidel Miyu and I have a memory verse. Proverbs chapter 25 verse 28. It says, if you cannot control your anger, you are as helpless as a city without walls, open to attack. Praise God. My name is called Joseph Kemani and I have a memory verse. From the book of Philippians 4:13 it says, I can do all things through Christ who strengthens me. Praise God. Praise God again. My name is Austin and I have a memory verse. John chapter 13 verse 35. It says, by this everyone will know that you are my disciples if you love one another. Praise God. Praise God again. My name is Nima and I have a memory verse in the language of Kikuyu. Mariko emwe kamuhario 15 yugite hingo nĩ hingĩte naguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie wĩriei na mwĩtĩkie ũhoro ũyũ mwega. Praise God once more. My name is Chantel Njoki and I have a memory verse which comes from the book of Proverbs chapter 10 and verse 22. It says, the blessing of the Lord makes one rich and he adds no sorrow with it. Praise God. Praise God again. My name is Ruhama Ananjali and I have a memory verse. Psalms 9 verse 1. It says, I will praise you, O Lord, with all my heart and I will tell you all your wonderful deeds. Praise God more. May this is mobile memory verse. 23 verse. It says, my Lord, my shepherd, I shall not want. Praise God. Praise God again. My name is Grace Natasha and I have a song. You are Jehovah Isiri. You are Jehovah Isiri. And I worship you alone. And I worship you alone. I'm the head. I'm not the tail. I'm the head. I'm not the tail. And I worship you alone. I'm the above. I'm not below. I'm above. I'm not below. And I worship you alone, and I worship you alone. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. My name is Tracy Nyambura and we have a song. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. These are the visitors, these are the visitors the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice and be glad in them, and be glad in them. Oh, these are the visitors the Lord has made. I will rejoice and be glad in them. These are the visitors, these are the visitors the Lord
ciana citũ. Thank you so much Sunday school. Arĩa mangĩkorwo marĩ kũu itĩ-inĩ na aciari ao nĩ tũkũrequest moke nĩgetha tũhoe hamwe nao. Arĩa mangĩhota kwĩrehe moke nĩgetha tũkĩhoya nĩ tondũ wa aya me kĩgongona-inĩ tũhoe onao marathimwo nĩ Ngai. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũkwenda gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũgũcokeria ngatho na tũgĩkumia rĩĩtwa rĩaku itheru mũno makĩria nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ gĩa ciana. Mwathani, rĩrĩ nĩ igai riumĩte kũrĩ we na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũhe o tiga we Ngai wiki. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwega na ũndũ wa ũrĩa watũtuire ombi hamwe nawe na ũndũ wa ũguo ũgĩtũhe hinya na nĩgetha tũtwarithie ũciari waku na mbere. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici iria ũtũhete rũciinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa St. Peter's Cathedral. Mwathani, tũkwenda kũmambararia o ũmwe wao harĩ we. Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaririkana, wĩtĩkĩre kũririkana mabataro mao. Mwathani, ona aciari ao nĩ tũkũmambararia harĩ we. Mwathani, tũkwenda gũgũcokeria ngatho nyingĩ na ũndũ ũrĩa mateithĩtie gũkũra o mũndũ rita rĩake agakinya hau akinyĩte. Mwathani, tũĩ ona rũciũ rwao rũrĩ moko-inĩ maku Ngai. Na nĩgũthiĩ na mbere na kũmateithie mathiĩ na mbere na gũkũra marĩ thĩinĩ waku. Ona rĩrĩa magakũra Ngai ithe witũ matikauma thĩinĩ wa kĩgongona gĩtũ ũrĩa manyitĩte na ũndũ wa wendo waku, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe mokaga magabundithio thĩinĩ wa nyũmba yaku ũmonere handũ thĩinĩ wa ngoro ciao, na nĩgetha Mwathani matũũre marĩ aku na matũũre marĩ ciana ciaku Ngai. Aya Mwathani twamarathimithia o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rũrũ. Wĩtĩkĩre kũmagitagĩra makiumagĩra na magĩcoka marĩ cukuru-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani, wĩtĩkĩre kũmagitagĩra na wega waku wa igũrũ. Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaririkanaga ona kũmaheaga ũũgĩ, na nĩgetha rĩrĩa megũthoma makanyitaga maũndũ, ona rĩrĩa Mwathani megũikarania na aciari ao Ngai ithe witũ ũkamaheaga gwathĩka. Nĩ twamahoera rũciinĩ rũrũ ũmatigithũkanie na wara wothe wa mũcukani ũrĩa ũngĩũka. Mwathani, Jehova Ngai, ũgirie destiny ciao igakinyanĩra, ũgirie Mwathani rũciũ rwao rũkagĩrĩra. Mwathani, tũkwenda kũmatunyũkithia kuma kũrĩ cio ciothe cia ngoma rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa haho makinyĩtie, no twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa ũramatwara agĩthiĩ na mbere na gũthoma. Mwathani, twameteria kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre kũmaririkana hamwe na arimũ wa Sunday school twamahotha harĩ we rũciinĩ rũrũ rwega magĩthomithia ciana ici. Mwathani, ũmaheage ũũgĩ ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha makĩmabundithia Ngai ithe witũ makahũthĩragwo nĩ Roho waku mũtheru. Kĩmarathima Mwathani, arĩa o arwaru Mwathani ũmahonie, arĩa Mwathani kũngĩkorwo kwao gũtarĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua Ngai no twahoya macerere na ũringe kĩama thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ Ngai mũriũ na Ngai Roho mũtheru. Amen. Amen. Asanteni sana Sunday school. Tumahũrĩre rũhĩ magĩcoka kĩrathi-inĩ nĩgetha tu invite choir. This is your day, our choir. Mũke mũgoce Mwathani ta ũrĩa Ngai akũmũteithia na ũrĩa Ngai amũteithĩtie. Karibuni choir. Oh
Thank you, let us appreciate our choir. Thank you so much. Nĩ tondũ wa kũgoca Mwathani wega. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama choir matũtongorie nĩgetha tũine rwĩmbo tũigue kiugo kĩa Ngai. Ithuothe kanitha tũrũga rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩ choir nĩgetha arĩa mena icunjĩ cia 10 tũkĩina gĩcunjĩ kĩa mbere metĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe tũthiĩ na mbere na kũina nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Twambararia ndungata ici ciaku moko-inĩ maku tũkĩhoya ũririkane magongona ma ngoro ciao na ũndũ wa ũguo moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Angĩ mena icunjĩ cia 10, angĩ nĩ ngatho, angĩ nĩ their fast food, ona angĩ Mwathani magĩũka kũhanda igongona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani kũu guothe na macio mothe nĩ ũĩ. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũhingia maandĩko maku Mwathani na ũndũ wa kũmakũmĩra ciana ngi ciothe ona kũmahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ. Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima o kũmarathima.
Mwathani cemanie na kwĩrirĩria kwa ngoro ciao na makĩria rũcinĩ rũrũ rwega. Tũhoya kũhĩtũkĩra ici nacio iria matigwo nacio mĩhuko-inĩ yao, ũmateithie icinyite na cithereme cike cia ũteithio kũrĩ o na bamĩrĩ ciao, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twĩtĩkia. Amen. Twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuonera mweke na ihinda wa gũthoma na kwĩruta kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũtũragia na hinya mahinda-inĩ marĩ mothe. Ngĩaria na ngĩrehe mũgambo waku Mwathani, warie wĩ thĩinĩ wakwa, nĩgetha ithuothe ũtũrathime, ona hamwe na arĩa mangĩkorwo magĩtwĩrorera me mĩciĩ-inĩ, onao marathimwo rĩĩtwa-inĩ rĩake Jesũ Mwathani na Mwonokia witũ twahoya, amen. Kei tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Kana ucio niguo unduire wa Ngai. Hihi tanarehe mugambo wa Ngai, ni ndirona my wife is here with us. Maybe you can stand and wave. Okorogama ogeithia andu. Yeah, let us appreciate her. Yeah, thank you very much. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nelson Duati wa Mũngai. Nĩngenagira Mwathani tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ona ihinda rĩrĩ. Nĩ ndĩrakenio nĩ Jesũ ũcio wanyonire na akĩhonokia ndĩ mwanake, ndĩ mũndũ mwĩthĩ, na ona rĩu nĩ athiĩte agĩtwaranaga naniĩ, na ngona wega na ũtugi wake, na ngona kĩrathimo kĩa Ngai kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngĩtungataga gũkũ St. Peter's Cathedral, hetwo rũtha nĩ mũbishopu wa diocese ĩno ya Murang'a South, the Right Reverend Julius Karano. Nĩoĩ twĩ gũkũ, nĩoĩ that twĩ live kwa Inoro TV, na koguo nĩ tũkwenda gũkena nĩ tondũ wa kĩrathimo na gwĩtĩkĩrio ũguo. Ũkĩrĩ mũthenya witũ wa kwaya, nĩ tũgũkena nĩ nyĩmbo nyingĩ na njega iria kwaya matũtongoragia kũgoca Mwathani nacio, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa rwĩmbo rwa ngatho ta ũrĩa tũkũrona thĩinĩ wa thaburi ya 100. Rwĩmbo rwa ngatho ta ũrĩa tũkũrona thĩinĩ wa thaburi ya 100. Thaburi ĩno ya 100 yaragia nega tũtongoria ũhoro wa gũthiĩ nja-inĩ cia Jehova na ũhoro wa gũtungatĩra ona kũinĩra Ngai. Na koguo nĩ ngũkĩonaga ĩrĩ ciugo kana irĩ ciugo njega na cia goro mũno. Muthenya wa ũmũthĩ tũgĩkenera na tũgĩkũngũĩra ũini wa kwaya itũ thĩinĩ wa St. Peter's Cathedral, na ũhoro ũcio nyĩmbo nĩ ikoragwo igĩtũrathimithia. Ũhoro ũcio nĩ wa gĩkeno kĩnene rĩrĩa rĩothe kwainwo. Ndikana nĩ ũrĩ wamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũina akĩrĩraga, ti mũndũ ũngĩhota kũina akĩrĩraga. Koguo rwĩmbo nĩ rũcenjagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ngoro citũ rĩrĩa rwĩmbo rwainwo na rwainwo wega, na rĩrĩa tũkũinĩra Ngai tũkenete. Thaburi ĩno ya 100 nĩ igayanĩtio ta icunjĩ 4. Nĩ igayanĩtio icunjĩ 4, na gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ ũrĩa twathĩtwo kana ũrĩa tũrahatĩrĩrio ũhoro wa kũgatha Ngai na ũhoro wa gũthathaiya Ngai. Mũhari wa mbere na wa kerĩ ikoiga atĩrĩrĩ: anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ukai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Mũhari ũcio wa mbere ũratuonia ũrĩa twĩtĩtwo kana arĩ mwĩto wa goro mũno, ũhoro wa gũkũngũia na ũhoro wa kũinĩra Ngai. Na tũkĩinĩra Ngai nĩ ngenaga mũno gũkũ St. Peter's rĩrĩa twakinya nĩ praise and worship, nĩnyonaga andũ makĩinĩra Ngai maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Rĩrĩa kwaya kũina ĩinaga ĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, nĩ marahingia kana nĩ tũkuoneka nĩ tũrahingia watho wa ciugo ici cia thaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Koguo hatirĩ na mũhaka ũrekĩrwo hau
andu othe ni twititwo na ni turetwo na ni turaririkanio uhoro wa gukenerera Ngai, uhoro wa gutungatira Ngai, na to gutungatira Ngai, gutungatira Ngai twina gikeno, gutungatira Ngai tukenete, tukenete. Mundu umwe aritie akoiga atiriri, uhoro wa gutungatira Ngai ri, uhoro wa kugoca Ngai ri, ndwagiriirwo gukorwo uhana tari murigo like a burden, no yagiriire gukorwo ari gikeno. Na riria tunginyitana na tunyitanite na Ngai na tumutungatagire ni atuheaga gikeno. Kuri gikeno kiumaga na thiini, andu a Ngai, andu aria tuhonoketio ni Mwathani, kuri gikeno kiumaga na thiini, ati ona riria kwina moritu andu acio monekaga mathithi mao o magikenga. Ndungihota kumenya kana ni maragerera moritu, ndungihota kumenya kana kwina thina menaguo, ni tondu Ngai ni amahumbaga gikeno. Koguo riria thaburi ino iratwita na igaturirikania ithuothe twanirire Jehova na gikeno, tumutungatire tukenete, tumutungatire tukenete. Na ni ukuona ati mundu mwe akiaria ona akorwo ni ciugo cia githungu akiuga your attitude determines your altitude. Yeah, your attitude determines your altitude. Uhoro wa gutungatira Ngai, thaburi ya 100 ati Ngai ni atwitite ithuothe, aria nini, aria akuru, andu aria me gatagati-ini, uhoro wa gutungatira Ngai turi na gikeno. Na mundu atungatagira Ngai ari na gikeno ni kumenya Ngai no. Koguo kaundu karia kangi turarutwo ni thaburi ino, itumi iria itumaga tuinire Ngai tukenete na iria iratuma tutungatire Ngai ni tondu ariri riu ni tumire na kuu kungi nja wiki na kuria turokaga wira kwahota gukorwo gwi kuritu muno, kwahota gukorwo kwina mbara, kwina korwo hi biacara ikorwo ndirathie wega, no riria tuoka nja-ini cia Jehova twina gitumi kinene muno gia gukena na gukenereruka ni tondu riri Ngai agitui, ni tondu ariri kirathimo o kiria giothe tungibatara na tubataraga ri gikoragwo gi guoko-ini kwa Ngai. Koguo riria tukiri thiini wa nyumba ya Ngai ndi twagirwo gukenaga tondu riu twi kwa baba witu, turi kuri uria watumbire, uria ukuaga mathina maitu. Na niho Jeremia murango ucio wa mbere turirikanagia ona utanombwo nda ya nyukwa Ngai no akui. Ndiu ni hatugikinyaga tukariganirwo kana tukona ta Ngai ariganirwo ni ithui. Ngai ndari hindi ariganagirwo ni ithui. Muhari wa gatatu wa thaburi iyo ukoiga menyai ati Jehova niwe Ngai, niwe watumbire ithui turi yake, turi kirindi giake, na ni ithui ng'ondu ciake cia kwirĩithĩria. Na koguo hakarehe kaundu ka goro muno hau naho ati twiroru rwake ng'ondu ciake cia kwirĩithĩria. Racia batwani twari na theme iria twahuthiraga thiini wa diocese, Jehova niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingika atia, ndire kindu ingikiaga. Koguo ari muriithi witu ri ni ratuonia kana ni turaririkanio uria muriithi amenyagirira ruru rwake, uria muriithi agitagira ruru rwake. Thiini wa thaburi iyo ya 23 niyo araturikania ati thiari waku na muthigi waku nicio igutuma njike atia makuke. Koguo tukiri urithio wa Mwathani, tukiri ruru-ini rwa Mwathani, tutingitigira tutingimaka ni tondu ni aratumenyerera kuria tutari na kirigiro na mwihoko. Ni ararehe mwihoko thiini wa micii itu riria kungikorwo kwina mauru na mogwati matung'etheire. Ngai ni atugitagira, Ngai ni atumenyagirira ni tondu ni atui, ni tondu ni atumenyaga, na ni tondu atwiciragia meciria mega na mathayo. Koguo riria twakiuma na kuu nja turi andu anogu ona tutitikanĩtie maundu. Hihi kiumia kiu ni andu urarumirwo, kiumia kiu he mundu uratihirie ngoro yaku muno, hihi kuria wira-ini kwina kaundu karahanikire, hihi ona no korwo kwi mundu uratungirwo kindu giake na hau. No riria tuoka nyumba-ini ya Ngai ri tukaga kuri Ngai uria uri muriithi witu, uria watumbire, uria utui na uria uthondekete kuria tuguthiira na mikinyire itu agakimirumia. Na koguo thaburi ino ya 100 mwandiki wayo agagituririkania menya uriganirwo ati Ngai ari o muoyo, menya uriganirwo ati Ngai ari o giti-ini, ni aratutungata na njira ya magegania. In fact Ngai ni arwaga mbara citu nyingi iria tui na iria tutoi,
iria toi na iria tutoi. Koguo ri menya witigire ni tondu Jehova niwe Ngai. Tugathie na mbere muhari cio wa kana igaturirikania tonyerai ihingo ciake mwina ngatho. Tonyerai ihingo ciake mwina ngatho. Koguo our manner of worship kana mukira tuguka naguo gutungatira Mwathani tugikenaga na twina thayo na tugikunguyagia ni gutonyera ihingo ciake turi na ngatho. Thiini wa kirikaniro kiria gikuru ni kwari na hekaru iria andu mathiaga kuhoya, na koguo ri it is a calling, or it was a calling. Andu ria mekuingira ihingo-ini cia hekaru ri makaingira na ngatho na makaingira magikenaga. Thiini wa kirikaniro kiria kieru uhoro wa guthie into the presence of God, guka mbere-ini ya Ngai twina ngoro. So the Old Testament focuses on the sanctuary, and all the New Testament it focus na the status of your heart. Ngoro yaku tuingire nyumba-ini ya Ngai na ngatho tukimukenagira ni tondu wa utugi wake, ni tondu wa irathimo ciake. Ikarikiriria na muhari wa gatano na guturirikania atiriri the character of God thiini wa thaburi ino. Verse 5 ikoiga atiriri turainira Ngai uyu, turamutungatira tukenete, turamuhoya na tukamumagarira na tukeheana ithuene na tukeheana ona indo citu tukenete ni tondu wake, ni gukorwo Jehova ni mwega na utugi wake ni wa tene na tene. Jokete kuigua andu makigeithania makoiga mundu ni mwega na rimwe no Ngai witu ri aturaga mwega na aturaga mwihokeku. Koguo verse 5 iratonia the character of God. Koguo tutirero tukongoie oro uguo, tutirero tuinire Ngai oro uguo, no ni hari na character yake iyo turerwo ati Ngai aturaga ari mwihokeku na utugi wake ni wa tene na tene. Ndungithira utugi wake, wendo wake kuri ithuiri ndungithira ona nduri hindi unyihanyihaga. Mundu ta mundu rimwe tukenaga riria turaheo, tukenaga riria turamukira, na riria hi tungiaga kuheo tukarakara na ngoro citu ikainama tondu mundu na kunyihirwo gwake. No Ngai aturaga ari mwihokeku. Racia ni twahoyaga, racia batwa ni twahoyaga, 2020 hindi ya COVID ni twahoyaga na tugathaira Ngai muno atuhererie, na ndari anoga ni gwitwo ni ithui, ndari anoga ona ndari atwira riu ni muhoire muno abai mukinye hau. Eriragiria tumuhoe na tuikarage hakuhi nake, nikio tuinaga rwimbo riu tutiraga niki kumwariria kaingima. Na koguo thaburi yo muthenya wa umuthi ni iraturirikania, ni iratwita ithui muthenya wa umuthi, kwaya makigocaga na makiinaga, praise and worship makituteithagia kugoca na kuinira Mwathani. Onawe ta mundu kiumbe ni turetwo nigetha tugocithagie Ngai riria tukuingira nja-ini ciake, riria tukuingira hingo-ini ciake, na riria twi miciiri gwitu twititwo tugocithagie Ngai na tukuage ritwa na ngerekano njega ya Ngai. Na rimwe no tugukiigua kieha riria tukuona maundu maingi na hiyo na maundu moru magikika, na ithui turi a Kristiano rimwe tukirite kana magakorwo na ni ithui tura propagate maundu maria matari mega. Mwathani araturirikania ati we character yake ni gwikaga wega, muhianire wake na unduire wake na utugi wake ni wa tene na tene. Wendo wa Mwathani nduri kindu ungigerekanio nakio. Na koguo muthenya wa umuthi thaburi ya igana rimwe ni iraturirikania ni turetwo na tutingirigiriria kwambararia Ngai ucio, tutingirigiriria gikeno kiria ekiraga thiini witu na thiini wa miturire itu. Tugicokia meciria maitu na thutha, tarora haria Ngai akorutite, tarora haria umite, tarora haria riu Ngai agukinyitie. Kwindi twari andu gutari, kwindi tutangiaheirwo gitio, kwindi tutangiatagwo magongona-ini ma andu, kwi hindi ona tutari kindu twari. Imagine tutiari na kundu twetaga mucii, kana ndwari na mucii, ndwari na nyumba, ndwari na ngari. No umuthi uyu Ngai ni akurathimite, Ngai ni atwaranite nawe, nikio turakiririkanio. Anirirai Jehova na gikeno, inyuĩ andu othe athi, tungatagirai Jehova muri na gikeno. Gutungatira Jehova ni kuri gikeno kiria ngiukaga, ni kuri gikeno kiria aturehagire, kuri gikeno kiria aturehagire riria twamutungatira na mana titheru.
muthenya wa muthi andu rimwe ni maratungata mwathani na magakara me frustrated tondu maratungatira mwathani muthenya no utuko matiratungatira mwathani tondu maratungatira mwathani mena muoroto uria utagiriire. Mwandiki wa thaburi akoiga tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku, koguo tutungatagira Ngai tondu ni mwega. Na ni mukumenya akristiano matuko ma turi ni mamarigiririo, ni mukuigwa ndeto nyingi cia kuhura nyumba ya Ngai, ndeto nyingi cia kuhura na gukirira ndungata cia Ngai. No ni atiriri aria mekuruta wira wa Ngai bari na gikeno na matari na itheru na manyihitanite makimenyaga ni muoyo tweteirwo ri, andu acio Ngai ni ari marwagirira, andu acio Ngai ni ari marathimaga, andu acio Ngai ni amarutaga riri-ini umwe na akamatwara riri-ini uria ungi. Koguo tungatirai Jehova, rekei St Peter's Cathedral, rekei tutungatire Ngai ucio. Ni atui ona ria gutari mundu urona ta turatungata ri, Ngai ni atuonaga na nionaga kuu hitho-ini. Ngai onaga hitho-ini na akona na akamenya na rihinda riake ria gwika wega ria kinya ageka wega ucio ari utheri-ini. Koguo thaburi ya igana rimwe ni raturirikania ithuothe, ni raturirikania ithuothe ati tutungatire Ngai turi na gikeno, na gikeno kia mana gia gutura no kunyitana na Ngai, ni kwenda Ngai na kumwihokera muturire waku wothe. Ona riria ona ta gukuinama, ona riria ona ta gutari na maundu mega maroneka ri, ihoke Ngai, wihoke Ngai. Tuinaga rwimbo itikia Ngai utigane na ki na thina, no riu rimwe twi thiini wa gwitikia Ngai kuri huho cia saitani tutindikaga, kaigwa na hau, kaigwa morutani matagiriire, ukaigwa bara na hau, kaigwa kaundu karia kangi, ukona mundu wa Ngai akora te iguite, ngoro yake ni gutebeba, ngoro yake no ihurutwo na ihuhukanio ni huho iria ciikuo thiini wa bururi witu, ona thiini wa muturire uyu utaturagwo muno. Anirirai Jehova na gikeno, menyai ati niwe Ngai, ni tondu niwe watumbire na ithuĩ turi andu aruru wake, gutiri ona umwe witu ukora uria mawira maria mothe turutaga tunyitaine na mwathani, gutiri ona umwe wa tuhu. Mwathani agiturathime na athie agitukinyagiria wega wake tukirutaniria gutunga, na nituhetwo iheo nyingi. Wakorwo ndungihota kuina kwaya-ini, wakorwo ndungihota kuina praise and worship, no uthomithie twana tu tunini, no utare andu ethi. Utungata wa Ngai na wira wa Ngai ni mwarie muno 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 muno. Etha haria he haku, etha haria he haku na wambirie gutungatira Ngai ucio, na ni uriagea na gikeno kia muturire, ni urigiaga na undu wa kwigatha, ni urigiaga na undu uria uritumaga uke nyumba-ini ya Ngai, ni tondu ndina wira wa kurutira Ngai wakwa. Ndacoka ndaririkana no ihinda inini hetwo, muturire ni contract nini muno, kuri andu mari mbere itu, kuri andu mambiririe makanitha na riu muthe matiriho. Ithuĩ ni ithuĩ turiho tungatira Ngai ta totagakorwo kuo rucio, na ni uguthie ukigiaga na kirathimo giake. Ni gukorwo Jehova ni mwega, utugi wake no atene na ki na tene, tha ciake ni cia kwihokeka, na Jehova ndari mundu atoi, ndari undu ona umwe waku atoi, ni atui. Koguo na riria turamutungatira ni aramenya aria maratungata na ngoro theru, ni aramenya aria maratungata na ngoro ci ndingiaru, ni aramenya ni atui, ndari undu angihithika tondu turi mburi cia ruru rwake. So may God bless us na twititwo gutungata